Pega mwiroreri jetabo lizimuthoni wa Wanyoike, principal na founder member wa Nibs Technical College na director wa Emory Hotel. Thini wa wira wakwa ri nijemanagia muno na andu mitheba miingi ni makiria youth na aciari. Hari mwanake umwe wangorire handu ni tondu ndonete ni anyuite muno bangi na njohi na ngimuria riu-ri we riu akinyua bangi na unyue njohi-ri maica maku makahana atia anjirire atiriri nii ndiu ni atia ingiuika ma principal nii no nyende gucenjia no ngeretie ngaremwo tondu riu nii njiragwo atiriri gwitu-ri guka-ri ari munyui wa njohi baba-ri okaga mucii ariri muriu agatuhura riu nanii-ri ngakirwo atiriri ni ku inherit da inherit maguka witu na baba witu ngakiuria atiriri hindi iyo ya gatene gukaguo anyuaga njohi muno ri na baba wanyu nake akioerera ri gutiari na andu aingi taniĩ na aria angi aria makoragwo makimwira mauru ma unyui wa njohi na unyui wa bangi tondu matuko ma turi ri mena ngurani muno na uria kwahanaga mbere iyo kwarire migunda ni urarima ona arwahikia mutumia ni agiuka na kwarime no riu ri maica ni macenjetie koguo ungikorwo ni ui ati generation cianyu ni arembire na ni anyuia njohi ri weta wiyute kamucemania wiyuria atiriri nie ngurora naku mugunda gutituri ni wathirire githomo ni gikiri ndirathukia ngatura atia maica-ini makwa na hihi mungiikara mugiciragia uguo ri no uhote gucenjia maica maku no ucenjie kinya riu ciana ciaku iria iguka tondu riu urakienda kunjira atiri weta ni wanyuire bangi na ukinyua njohi mwana waku nake anyue bangi na anyue njohi mugutura o hau kana ni genetic inheritance mwanyitanire nayo nii njeraga andu mwiciriei muno ni tondu maica ma riu mena maundu maingi muno na ungiaga kumemenyerera uguthie ukue kana ukure urakura wi kamuthuri kamwe kahuri kangu muno na njitagwo Lizzie muthoni wa Wanyoike principal wa Nibs Technical College na Emory Hotel wega mwiroreri njitagwo Lizzie muthoni wa Wanyoike principal na founder member wa Nibs Technical College na director Emory Hotel. Umuthi ndoka twaririe uhoro wa ciana citu ona kana aciari kwiyuraga na uhoro ucio ni wiingihite muno muno kinya andu makambiriria kuurania ciuria niki kirathii na mbere na makiria andu me colleges, universities on high schools ukaigua mwana hana niare itire niare kiriondu kwina maundu maingi muno maria matumaga mundu ecirie kwiyuraga mwana ucio ambaga akagia na kindu gitagwo depression o mundu agia na depression hau niho methugunda makwigeria gwiciria uria ngika nigetha thina uria enaguo umweherere mambagiriria mundu ndaumaga muthenya o umwe o riu ageciria guthii kwiita hatari na gitumi gikoretwo ki thiini wake gwa kahinda na we wi muciari ri rora mwanake waku rora mwiritu waku kana hari handu akinyite agacenjia behavior tondu kaingi ona aciari atwaragia nao maugaga nii ndiramenyaga niki na ni arakinyite ihinda ria gukira hihi mwanake ni atio ni mwiritu arendete kana mwiritu ni atio ni mwanake arendete na ni tuundu tunini tukoragwo twi temporary akanyitwo ni kiundu kiu ageciria ndakona mundu ungi akona tari mundu utangiendeka kana akona ta maica make makinya oro hau na nikio marathii makagia na depression ndungi notice oro tene ri mwaririe geria kumwariria ari orowe na ningi ona ngikorwo we ndihota kumwariria ri ni kwagiriire ona uthie wone counselor makiria professional counselor ukaigua maundu maria mundu arahe counselor ucio ni maundu mangihota kwehereka ni maundu mangihota kweherio na mwana ucio athii na mbere na maica na ahote kwaga kwiruta muoyo ni tuthii na mbere tukiaragiria maundu ta macio njitagwo Lizzie muthoni wa Wanyoike principal wa Nibs Technical College na director wa Emory Hotel.